Ndimuithe Kahuno wa mbari ya Wamarite, ni wari mbari ya Kirinyaga. Munyugi wihotorete gucokia ngumo, uthaka na wega wa unduire wa Agikuyu kuri aria nini, twana, kuri aria agima ithuĩ, ona kuri aya akũrũ aciari aitu. Ngai aromwenda, wega wa Ngai uromugitĩra. Mukiinuka mukinyie ndumiriri, wega umaga na muciĩ na wendani ukirite gutonga. Mwana ndareragwo na mbia, mwana areragwo na ruthiomi na kirira gia ithe. Nĩ thayũ. Ngai mwega, we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongo na mandwairũ. Ngai ũrĩ mbere, tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya. Tũhoyaga wendani na gĩtĩo, na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa